Haya, ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Niĩ njĩtagwo Jacob John, na kĩo nĩ ruco mwangi ũyũ gĩcicio-inĩ hau. O ta ũrĩa ũgĩkoretwo wĩ mũtugo gwa thikũ icio tũkoretwo twĩ metha-inĩ, na haha kĩragwo nĩ kwarĩra mũthuri. Na kana ngĩgwĩte njamba ya wĩra ũrĩa ndĩrakĩigua rĩu nĩ njamba ya wĩra. Na nĩ wĩra ũrĩa hihi ti wĩra ũyũ wa atĩ Kenya tũrenda tũgĩe marũĩ maigana, kana barabara cigana, kana demu cigana. Nĩ wĩra ũngĩ mũtiganu mũno na wa mwanya. Wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhingũra andũ maitho, nĩgetha maume nduma-inĩ. Tondũ andũ me nduma-inĩ no maugaga meke me ũtheri-inĩ, na nĩ ũgwati mũno. Mũini wa rwĩmbo augire atĩ, na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ. Na toĩ ndoĩ. Na ndoĩ ndoĩ. Ũmenye ndoĩ ndoĩ. No augaga nĩ ũĩ. Na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ. Na ndoĩ ndoĩ. Ũmenye ndoĩ. No ũmenye ndoĩ ndoĩ. Ndatũire itoĩ. Na ndioĩ ndioĩ. Nĩ handũ horu mũno. No augaga nĩ ũĩ. No kuuge ndoĩ. Hau nĩho tũkĩrĩ. Mũtonyi tũkoretwo twĩ na ũhoro wa cindano ici. Rĩu nĩ ũtheri tũrakĩ nĩ gũcana ndeto ũtheri ũcoke gũkũ thĩ. Kwĩna ũhoro wa cindano ici tũkoretwo tũkĩarĩrĩria. Andũ arĩa matũkoretwo magĩtũbuata eroreri na athikĩrĩria nĩ makĩũĩ kĩrĩa ndĩrarĩrĩria. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ wagĩũka rĩ, ndũkĩrĩ mũnyite ũgeni. Twambĩtie ũkũre kũraihu, mũrũ wa mũndũ nũ. Yaani twaumirie harĩa thutha tũkĩona atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo nĩgetha thĩna ĩhone, tũkĩona nĩ kũmenya mũrũ wa mũndũ nũ, kũmenya nũ wega. Ũcio rĩu nĩ mwega. Na rĩu tũkĩthondeka video ĩmwe nginya ithano, na kĩrĩ thahu nĩ kĩ, tũgĩthondeka video ya mbere nginya ngwĩhoka ya kanana, ĩrĩa ĩrerethera maũndũ macio ũngĩikara thĩ kahora. Tiga wĩna mũgũrũko nĩ ũkũnyita, nĩkĩ tũroiga. Ona ũgũrũkĩte no sawa. Nĩ ũkire ũmwe. Na ũhoro ũrerethero ũndũ nginya mũndũ ũtarĩ waigua angĩigua. Tũtiraheana haha, twambĩte kweheria atĩ ũhoro wa kwaria kĩroho, ũkarehe ũhoro thi ũndũ nginya mũndũ o wothe agĩire kũnyita. Kwoguo uga nĩ mũtĩ. Hatirĩ kwĩrwo atĩ mũtĩ. Atĩ mũndũ atigwo na hau agĩtaũra. Mũtĩ nĩ kuga ngawatĩa. Mũtĩ tũrauga mũtĩ. Wauga irigũ nĩ irigũ. Ti atĩ irigũ riugaga ngatia kĩroto-inĩ. Kwoguo tũrauga irigũ nĩ irigũ. Na rĩu twĩ haha, hĩndĩ ĩngĩ twakorirwo tũkĩrora ũhoro wa, twaringithanagia mũndũ ũgwĩtwo Pope kana Paulo. Na mũrũ wa mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jesu, agetwo Yashua, agetwo Isa na Itheramu. Tũkamarorithania. Ũyũ ahunjagia atĩa, na ũyũ ahunjagia atĩa. Tondũ Paulo we mwenyewe augaga atĩ athiaga Damascus. Akĩgũithanio thĩ. Na ũcio no ũira wake. Tũtikĩũĩ nĩ atĩa gwathiĩ. Nĩ tuonete tũkona ũira wa mũndũ ĩ ti mũiganu. Ũkwenda ira angĩ. Ona mũrũ wa mũndũ akĩaria augire atĩrĩrĩ, korwo njaragia ũira, ndutaga ũira wakwa ĩ, ũira wakwa ndwagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo. No hena ũngĩ, nĩ thĩinĩ wa Johana ithano, atĩ no hena ũngĩ ũrutaga ũira thate four. Nawe mũndũ ũrutaga wĩra ũira nĩ ũndũ wakwa na nĩwe Johana, na nginya ciugo iria njaragia. Wa mbere nĩ ciugo. Ciugo iria njaragia ĩ, nĩ ciranyonania kĩ? Ũrĩa ndĩu. Koguo ĩ, tũtanjibĩte kuga atĩ tũthiĩ tũgethe ũira wa ng'ania kana nĩ mwega kana ti mwega, tũtithiĩ gwĩ ciugo icio araria. Nĩguo. Ciugo icio nĩ irambatana na arĩa kwana gwatũrĩte kwĩrĩtwo. Nĩguo tũkĩrĩ haha. Nĩ tũhutĩtie kana nĩ twakĩhutirie. Nĩ kũhutio hanini. Nĩ twahutirie kũhutĩrĩria igũrũ andũ makĩambe mone. Nĩ tũkĩona mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Paulo. We ũkaga atũmirwo nĩ Ngai. Ũgatũmirwo nĩ Jesu. Ũhoro ũrĩa ũhunjagia nĩ wa Ngai atũmĩtwo nĩ mũriũ Jesu. Nĩguo ngonya kwanja hau kamba hakahĩngĩca na mũriũ. No menye tondũ andũ othe me thĩinĩ wa Bibilia matũmirwo nĩ Ngai. We nowe watũmirwo nĩ Jesu. Hau nĩ handũ hau. Ĩgũtũmwo atĩ ũkaumĩrĩrwo ũkerwo ũgatũmwo. Ona kaba ũngĩkĩrirwo atĩrĩrĩ, ratha ũhoro ũyũ no ũyũ. Mwanyita? Gũtũmwo othe. Nĩ harathũka. Rĩu augire atĩ. Tondũ na Jesu mwenyewe ndiwe ũgĩtũmĩtwo nĩ Ngai. Na ũmenye atĩrĩrĩ, rĩu tiga rĩu gũtũmwo rĩu ũrĩa abita matigire matũmwo. Indirect ũndũ ũroneka nĩ thiĩ. Na mũtũmwo rĩ, abataranagia mũmũtũmi ũndũ ĩmwe kwa ĩmwe. Arabu tiga ũguo, reke njarie ũhoro ũyũ. Hena andũ metagwo disciple na apostle. Na tondũ he rĩandĩko thĩinĩ wa kũgurire tũngĩthoma tuone hena andũ metuaga atũmwo no ti atũmwo, no nĩ thuna gogi cia Saitani. No nyende andũ mamenye nũ arerwo, tondũ ũmenye ũhoro ũcio ũratũmwo kwa Efeso. Nĩguo. Na nĩ tũĩ andũ arĩa mahunjagio kwa Efeso nĩ aya Pope. Pope na ngurubu yake. Makanitha mau mothe mahutĩrĩirio hau thĩinĩ wa kũgurire. Gũcia nĩ igĩrĩ. Kana nĩ igĩrĩ hau ũguo. Ũgũrire igĩrĩ. Mamwe mamo matũmagĩrwo marũa ma kũwanwo tondũ mahunjĩirio nĩ Pope. Rĩu na ngurubu yake. Rĩu
disciple no disciple we mwalimu banyebeja na tulio haha tuti joke haria thuga hanini tuge atiriri ngai ato atumaga andu igana ngai aragiria atumaga andu eri ihoto yerutaga wira itondu kuma unduire wake ndaga ndaugite ngauga endaga mundu andu mafuatage unduire wake na mugambo wake yoni tori hau no thutha wake wacioni ukoro ni makoro acioni ni wanafi ni makoro ganio ni makoro ganio meherio uhoro ini uri wa ngai makoro nao ni maremu ngina ni kwimenya I ngai atumaga mundu umwe thini wathi mwarimu anyita ate mama mwarimu ni wekaga atia ugaga gakorekti tari ugo muru wa mundu okite iru gacoka akehe okite mwarimu ihindi ria mwarimu arahujia nanyita ciugo icio ciake ni ndu cikoragwo ciroho worathi arafu we andu aria makoragwo makimuthikiriria hau imwe kwa imwe nio metagwo disciples arutwo arutwo andu acio moima hau mathie magatware uhoro I ne metagwo ki atumwo nayo apostles anyita na kiruga kiu ndiga niki atini agagituka na kingiri o uria uri bare o uria ruge riri ikoru nio apostles no hindi ria maraigu uhoro ucio metagwo atia disciple no matwara uhoro magatwo magagika ati magetwo apostles magatumwo riu we apostle nigetha utuike apostle qualification no nginya ukorwo utuikite disciple nigetha utuike mutumwo no gikonyo no nginya ukorwo nwaikarite thi na mwarimu imwe kwa imwe kana kiroho imwe kwa imwe muko muikarita thi na mwarimu undu ngimuhutia no riri he mu riu we kuringana na uhoro ucio I na hena mundu ungi bado tondu eri akwira atumaga anafi kana mwarimu umwe thini wathi anafi ni aingi ende mwarimu ikarite thi na andu andu ucio magetwo disciple matwaro uhoro magetwo apostle kuringana na uhoro ucio horo agiirwo gwitwo apostle kana agiirwo gwitwo munafi ni kuringana na woni wakwa niguo aumirirwo Damascus koguo na ndarona uria uramutuma ni kumuigua aramuigua ucio ndakigwo gwaka we munafi tondu Paulo uheo kuheo gwake uhoro ahairwo ki munafi to ndarona mumuhei ni kumuigua aramuigua ati yani kunguki krimi ni yake tunda kwa siumu tunda kwa siumu ni yake tumirwo ndigo krimi ni yake ya kuga ni yaheirwo uhoro ndigo turake ya siumu njira iyo agerete ni ya munafi ti ya mutumi uguo kire akiuga ndero agogo apostle ni wagutigirwo o ta uria mundu gwitwo Jude aroiga uhoro uria twatigirwo rita rimwe na ria kuigana uhoro uria twatigirwo ti twaguririo mundu wa kuguririo uhoro ni munafi ucio ti apostle ni munafi ucio na Paulo agiukaga niwe apostle uria kwa jambo nene areherania na gukorwo na munafi tondu umenye tiriri Paulo niwe wagiire kweherio urutani wake kuringana na kuguririo niguo wagiire weherio kuri andu mwisho thire mwisho kinye kana ari mutumwo mwena uyu ti mutumwo ari ni munafi wa maheni ni munafi wa maheni uria supportaga beast kuruta wira ame supportaga atia ati tene andu moragagwo tondu ni mathie mutiro ungi mahinda maria ma Antiochus ni mahuruka thabatu mundu akoragwo ati tondu ni aruithie mwana wake waroka ai auga ni kuruga ni ngoro asapoti aria au akoruga na kwa na asoka auga ore ndiko tuguthu turathomete ya Roma Roma 14 mundu monaga muthenya munini mundu monaga mukwe muthenya munene na giakona ni thenya othe ni undu umwe wega no isiri na ngoro umenye wimenyana na ngoro yaku wona ni kugu ni etikiria andu maune thabatu kogu ni anyitanira na nyamu na nyamu ri ya mbere kogu ai andu a eri Paulo na Muhammad niyo image niyo mathondekithirie image koguo ni mafundisho mahana maretanio na magai marakirisha mafundisho ma Satani maria maturite mahunjagio mbere yao na moya na giro fanga mekwo kia hinya ndanyita moya na giro ki maturaga mama moya na giro fanga nigetha mafuetu ungithoma ibuku ria heririo buthini wa Bible itagwo Maccabees ni ukuona ngina mutumia wiho woragiro ciana kogo direct ino tugitwarithia na mbere ri ndu turanyitithania ne ne tugite horo wa twaringithanigia Paulo na muru wa mundu ndaigwa twarika handu hega muno na no wega ndeto igiukaga ni undu waiki haha gwatuika muna fi na mutumwo na murutu acio ni andu atatu na ru mwarimu aigoro riao tondu ona Paulo akauga mwarimu niwe munini tondu ruwe hena in thin wa ne efeso ne akorinto gucenya akorinto
Hari hiyo. Niho. Ya Korindo sigana. Ya Korindo ni kuririkana ndiririkana no ni ya Korindo. Hari ugite horo wa ati roho ni ikurukire agikuruka kuri andu othe. Akimagaira iheyo ugitweka gukigea apostle. Mhm. Ya dukono ni ngurirora tukuhutia hi gicunje ni kenge kana muthenyo ngi. Apostle agitweka kwina nabii, kwina evangelist. Evangelist kwina pastor. Kwina pastor. Kwina mwalimu. Na kwina mwalimu. Kwanja ni wanyihirio biyo. Anyita. No menya tiriri. Yehoshua atanathia roiga atiriri gutikanagie thino mwalimu tondu mwalimu no umwe na niwe Messi na kogo na niwe munene na ningi haru atiriri uhoro woka ni wakinya atiriri ningi niwe munini na ningi ati na ningi kwa hoga ana umako roho yo ka kugaya kiheyo kugiye na arimu atia na mwalimu ni umwe roho yo kona oka contrary koguo kuringana na Paulu kana kuringana na Popu wa mbere roho ri araririe uhoro wake ti roho ri wa ma arali uhoro wa roho ngi nto guthio turikite ni wega ni undu wa ndereti ni handu kwenda tutitirithie muno o tugithiaga na mbere tuingire mwena uri ungi haha hati no ginya wabe wikare thi urutu ni mundu murona ne mwe kwe mwe mukari ugu turaria uyu hinde uri disciple we murutu uri ni getha mwarikani agutume utware uhoro ugetwa apostle na ruo yo kauga ati ni apostle no ni gone kuguriria na ni kiraigua kuguriria rauga ati munafi wa mahe na ni kiraigua andu re meitaga meitaga atumu atumu na ti atumu ni thuna ngi gucia saitan no ni thuna ngi gucia au ya saitan na akiria mirio ara adirectite kuria ucio ni Johana ruo uraria ni Johana ye ni tondu kuguriria umenye andikirwo na ni very serious tondu kuguriria andikirwo ni mundu utari maitho na ni handu hangi nguhutia ati he mundu heria ndiko ni thomo gutiriri mundu uri okeheria ciugo then in this prophecy book in this book of prophecy the book of prophecy ne reku at ne bible the book of prophecy na ruwe no bible no ekire na prophecy na history na gospel o me atiriri Johana ke andiko guo I mafuku ma moka masoka gucokanirio badai atari ho kogo Johana akiaria aragi uhoro wa kuguri ifuku riwe mwenye we andika kugurerio ni yo prophecy book yekoje ki wugu wai yekoje ki kya Johana yekoje ki wadi kana ke ugaga ona mna ndanda wire book ogire the prophecy scroll oh scroll uno leo nie dadika eh na ya prophecy eh mudu le kongera kana ruta mithi roko yenya na ruwe tutake kya kiro kuruta igiri ruwe saitani amenyire oh ni mutigirite muno kuri diwa giuka agekira make kugatagati nega ndu manake na make ekira gatagati kugu mariira ngagirwo ni guku mission na mission ati ndukanege thi eh ndukane heri koguo ya gutura mundu no ko ni kindu kiuru afuataga ati tondu ni kwandikirwo guthegege thi mhm aibugurira karirya ya hithito miaka ngiri imu ria hithago rigika thi ni guthala urona gucenjio na gwiko ati koguo tunyihie tuge Paulo ti mundu ti apostle eh nimona fi wa mahe nimona fi na niwe uranyitanira na nyamu na nyamu na ni na niwe kweherio gwake ugatuma andu the mono ngwatiru na thio na muicokinye umuthi u Paulo angieherio ethini wa tuge ni herio kirikaniro giki urutanini urutanini wa andu muico no wakinya warona wathira na Muhammad mwena uri ungi tondu warona wathira tondu tuthiete na mbere gundu ndikire omugi ndatha gumia na ngai Paulo arauga tunywe thakame kana tuhunje injili ya gwitikia injili theri uhoro wa ciiko asa tondu ciiko ri nwe yugire ati we uri kuona ni sawa ni sawa eh ro igwo ciiko ni cia kiingiha koguo na ni abeheria ciiko au ni twitikie Jesu na niguo by the way tondu na andu ingi akani na ona Jesu uyu uramwitikia no igwo uramwitikia fusiri tondu ti uri awe mwenyewe ahana tondu we mwenye na ruga ndarenda kugocwo no twaigaranga tukaigua ati akiuga we niwe ngai munene na ni agire gwika ati kugocwo na ningi ona andu ingi mwathani agocwo Jesu anene he icio nicio ngeithi na maria mani mahitia manene muno twagire ni ngai ni ta haria tugire atiriri ngari nene he gari ne thengiu utigite ndereba ha na hena ciugo twagire kugu na ndagu kugu ningi andu mekuna ati ati gugika riki andu magire kugithania ni thaa gwithayo ni Shalom ni Shalom kana gwithayo na ruwe wa mudo da Yesu akumio ile itwa nene ni guthukangia mathani maria marathiru yani mathani maria mahayanitwo kumo o haria kiambiriria tondu ucio niguo koragwo wi muoroto wa Satani ona wagikumia Jesu ati handu okumie ithe uria wa mutumire na we niguo aroiga we niwe aroiga arauga uguo ni mutigagoze mugoce uria wanjikire ati no andu matirenda uguo maenda kumugoza no gitumine kiri thahu giki riu ri Paulo atari ho ri njira iria njega ya tukinye muoini I hari ti maundu mau meri na ndu ndurite jugite ni kuria mwiri
na kunywa thakame ni rwimbo rwa Musa na rwimbo rwa gatume maundu macio meri maundu macio meri mathukagio ni kirithahu mhm manyiza wado temete ma mathukagio ni ki kirithahu okoro ni thakame rathukio nu ni faul na okoro ni mwiri ugathukio nu we mwana uri ngina Muhammad mhm riu we toru wakora wathi kwi Muhammad Ida No, ti jahu. Lewe, kogo dia giro wekate ya. Leo. Dia giro kule yo. No adi yo kule yo nere ya gu. Kogo we, anaguga ne wazo. Muhammad ibadu anaguga ne wazo de rate tera. No di guo. Ne wazo tara menye kani yoriku. Badu ne wazo kinudu. Ne wazo ki yoje. Ne mudu aku rake nando ko ya. Tuwa soka, tuwa di ha he muha fa urwa rate tera jesu. Ika lagete. Ni na dimu we. Isu ne wire da kodako gosu. Oka korani gine re date ya. Ya ruga gosu wo. Koguo ni ukora andu moka gutukanio na nikio thi ikorogwo na mwana ngiko ginya umuthi nyendo andu aigano eri ni turithie tuthie tukinye ginya uhoro warathi tuone uria kwarathitwo yani uhoro wa mahinda gutara ihinda na ki na ki no riu we gweda jokie ta ciuri ta igiri ugu ciuritie mhm ario fata ndikana niko Toko apa kau ingin main kan? Eh, dah tahu mana ibu kuliah aku. Kalau tuah betul kena ibu kuliah. Tuah betul ingin main masih jo. Shocken toko shocken dia. Betul dia dah tiada nak beri. Okay.